igongona rĩrĩ rĩbangĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Akiaria itũra-inĩ rĩa Tigoni Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma David Ragui ũrĩa ũrarĩ mũrũmĩrĩri mũnene wa kĩama gĩa PLP, Karũa nĩ amenereirie itua rĩu akiuga Rigathĩ ndanona kĩhoto. The moment the court acknowledged that the right to fair hearing was violated by the Senate, it ought to have found the impeachment null and void. Oho Karũa nĩ orĩtie mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate gũteanĩria ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2026-2027 kuona ĩrongoreirie kuongerera magoti kũrĩ mũingĩ o rĩrĩa Kenya magũmĩirwo nĩ moritũ ma ngarama ya ũtũũro. Wale wako bunge wasimame imara, wakatae hiyo mjadala. Onengehetũkio nĩ andũ ake tukenda kuona marĩtwa ma andũ arĩa mareganĩte nayo. Na kuo mwena wa Ol Kalou mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ akĩarĩria ikundi cia atumia augĩte igoti nĩ rĩrekerire mũkonde mbunge ya bũrũri nĩ yarũmĩrĩire watho hĩndĩ ya ndereti ya kũhagũrwo kwa Gachagua, na rĩu Rigathĩ ndarĩ na wĩki tiga gwĩtĩkĩra itua rĩu. Wĩkoragwo thĩ ona igũrũ wĩ mũrege, no gũkorwo Ngai arauga ndũgũtuĩka mũtongoria no nĩ egũkũhe wĩra wa kũthora arĩa akũrũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Nake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ ũrĩa wĩkinyĩtie mwena wa Ol Kalou kũhũrĩra ndebe mũcina Nyaga wa kĩama kĩa UDA orĩtie mũingĩ wa Ol Kalou gũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru, akiuga macagũra mũmbunge wa UDA nĩ akũhota kũmarehera tabarĩra ngũrani cia ũkũria. Ndĩrenda kũmũhoya atĩ kahinda gaka July mweri 16 mũkaumĩra mũthure mũcina nĩ ũndũ nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mheshimiwa ũrĩa watũtigire Kĩaraho nĩguo arĩkie wĩra ũcio kuma mwaka ũyũ nginya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.